Rere mbura ithecete thi thutha wa riũa inene, arĩmi a waru o ta arĩmi arĩa angĩ macokete mĩgũnda-inĩ na kĩo na mwĩhoko mũnene, no aingĩ ao nĩ marakaya nĩ kwaga mbegũ nginyanĩru cia kũhanda na harĩa cioneka itiragũrĩka. Wĩna thĩna mũno tondũ mbegũ ndĩroneka, rĩu harĩa mũndũ arathiĩ akona rĩngĩ cia kũgũra arona tũnini na ciĩna bei ya goro mũno. Ithuĩ tũkoretwo tũrĩ andũ rĩu metereire maitĩka mamere, rĩitĩka rĩu rĩgacoka rĩmunywo, rĩitĩka rĩcoka rĩtuĩke mbegũ. Thoko-inĩ ya Ngong'u kaunti-inĩ ya Kajiado, Titus Mwaniki, ũmwe wa arĩmi arĩa meyendagĩria magetha mao, aratwĩra ona harĩa arĩmi nĩmwe makoragwo meigĩire mbegũ ciao cia kũhanda, rita rĩrĩ nĩ marundĩirwo. Mbegũ icio nĩ ciendirio ciothe na imwe tũkĩiga store, na iria twaigire store imwe cigĩbutha, na nĩ ũrĩa dry season yathiĩ ĩgĩkorwo ĩ nene rĩ, makĩrĩa imwe tondũ wa ng'aragu. Rĩu thaa ici mbura ĩrokire, gũtirĩ mbegũ cia waru. Ũnyihu ũyũ wa mbegũ nginyanĩru cia kũhanda wĩkĩrĩtwo hinya nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kanjũ ya waru bũrũri-inĩ wa Shira Kaguongo, akiuga thĩna ũyũ wakĩrĩirio nĩ gũkorwo nĩ kũrarĩte ihinda iraya. Nĩ ũkoretwo na wagi wa mbura, na tondũ waru ĩkũragio, mbegũ cia waru ĩkũragio ta waru, nĩ ikoretwo ikĩnyiha. Bũrũri-inĩ kambuni 24 nĩcio hĩtũkĩtio gũkũria mbegũ cia waru, 5 ciacio igĩkũria na gĩkĩro kĩnene, na ona kanjũ ya waru ĩkĩrutithanagia wĩra na kambuni ici matihotete kũhũnia mabataro ma arĩmi othe. Nĩ tũraboco kũmacokeria mbeca tondũ kũrĩ maroka, andũ aingĩ rĩu nĩ marahanda waru mũno na mamenyete, maroka makagũra waru o rĩmwe, large scale farmers. Aingĩ arĩa magũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ nĩ arĩmi arĩa anini, arĩa nĩo moete gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩmi othe ya waru gũkũ bũrũri-inĩ, arĩa nĩ gatagatĩ ka 800,000 na milioni 1. Tũkĩaragia ũnyihu wa mbegũ rĩ, nginya bataraitha yo yenyewe tondũ ĩ 6,200, nayo mbegũ ĩ 5,000, ndikuona mũrĩmi wa small scale farmers akĩhota kũrĩma. Kwagĩire na mbaa, na ya kwagĩa mbaa ĩyo nĩ yacinire waru iria ciothe twahandĩte. Koguo arĩmi maratigwo matarĩ kĩndũ, maratigwo matarĩ waru na matarĩ mbegũ. Rĩu kĩmera gĩkĩ kĩa mbura ĩno ĩraurire rĩ, njuge tũbegũ tũrĩa mũndũ arĩ natuo kana tũragĩthiĩ waheo rĩ, nĩtuo mũndũ arahandaga, na nĩ ĩrĩa ya tene, ndĩrĩ kĩndũ ĩrauma. Ihinda-inĩ rĩrĩ waru ũrĩa ũrĩ thoko-inĩ nĩ mũnini, gũgĩtuĩka ũmwe waguo ũrehetwo kuma bũrũri-inĩ wa Tanzania, na gũkorwo arĩmi a waru matarĩ na mbegũ njiganu cia kũrĩma kĩmera-inĩ gĩkĩ, nĩ ũndũ ũronania thĩna ũyũ wahota gwakĩrĩria. Nginya rĩrĩa tũkũhanda waru, nĩrĩo mbegũ cikaingĩra kĩndũ mweri-inĩ wa 9, koguo nĩ kuonania ũnyihu ũyũ wa waru wahota gũthiĩ either more than 1 year. Ona rĩu kacuku nĩ 250, koguo ndona nĩ 2,500. Mbegũ nayo nĩ ĩgũkorwo ĩmo. Ũrĩa tũrerĩgagĩrĩra andũ mekũhanda waru nĩgetha cigũe rĩ, nĩ tũraigua guoya tondũ nĩ tũrona nĩ gũkorwo kwĩna ũnyihu wa waru. Hamwe na gũkorwo kũrĩ na bata mũnene wa gwĩkĩrĩra njĩra cia kĩrĩu cia kũiga waru ihinda iraya, arĩmi no maratarwo kwĩbanga tene, kuona ũyũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩteithĩrĩria athondeki a mbegũ gũkorwo na mbica theru ya mũigana wa mbegũ iria irabatarania. Na agreement MOU na arĩmi na seed producers matũigĩra gĩcunjĩ kĩigana ũna, no nĩkĩo gĩtanaigana. Waru nĩ ũcangagĩra itemi rĩa bata harĩ kũhũnia bũrũri, kuona nĩguo wa kerĩ harĩ irio iria irĩagwo na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa mbembe, na ningĩ ũrĩmi ũyũ no ũturĩte mĩeke ya mawĩra na njĩra itiganĩte kũrĩ andũ matanyihĩire milioni 2,500 gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.